Umenimaji? Muigiria atia kuu? Halo. Mwihana mwe hau. Rekana ni kero moteti. Ini. Ni tunaona kale. Ai. Aha. Ai. Hey, there's a press. Muthoni wa Kiruba watching. Turamwira muke hena ka breaking news kaumira. Tuga ne to kwaria. Kwena right of reply. Hapana. Nei kwario. No nginya cia. Kwaria mwakinya ngiri. Ei kwario. No nginya cia rio. Nei kwario ii. Isi nei kwario. Kwario tu kono iti kwario muthenya. Nei kwario. Waithaka watching. Okay, you are here and you are there. Okay. Hapana, so minus Waithaka, now we are 700. Kujeni, watu wengi. Lazima tutoboe. Ndio kilidano. Kitaeleweka, watatujua. Lakini watu tumeonyamazia sana. Ai, ni mwana. Share. We are breaking it. We are breaking news. Watu wametuzoea. Twende, share. Tuko 1K. Ai. Na mbona kwaja tore gate ni ya State House? Dera hado hangi uliona gate teno. Toraria Aria ndokeinde Aria BST haria. 3000. Ika mundu kira kagugira boot gate ni teno gathire ku. Umuthi kwina maundu maingi muno tondu nginya muthenya wa Kiruba ni arugire. No riu no igore ciamenyeka. O haria akinyire marava. No ne twacimenya ni turamurende to nyingi muno. Tumenya. Ati haha muthoni hana kadem. Weciragia niki? Kaiciragia ndiki. See you alive. Ikwario. Niki urakerire kamera uguo urenda kumori makinyirete ku thini. Aturamoria ati makinyire ati haria. Yari goka riki. Ati ndimwendete taki twende itu. Twende biu. Tondu na ria matuthuire matingikinya 5. Watching from Nakuru. Nituramuona Roko State House. Araiko anashuhudia ati anashuhudia treni na songa. Of course. Haiba kiriu. Niki fata ile na wararumana. Ati hiyo ndio. Ndio wetu magika yaliuka. Muthioka. Ithu mundu tu uyu ngenagena no nyina Elija wa rugongo. Niguo twamwita aida kari. Tumwitaga nyina Elija wa rugongo. Kwali nyina Elija. Undu kwali nyina wa Kianda na nyina Elija wa Ubui. Guitu tukoragwo. Eni. Nyina wa Elija. One wetekeretio. Of course. Kiadireke. Orege dikenda gukimukinyira. Kenda gatano. Bona muthoni wa Kianda. Wa muthoni wa rugongo. Ndokwa. Omuthoni wa bypass wa muthoni wa Githogoro. Ati the best collab ever. Thank you. Riu tukire hana tutikire na uru. Reke makinye 2.1. He mundu wauga ari mundu wauga karangu ni muriu. In fact no amenya wi mucenere. Ukoretwo anywa thaa ici tukiuma. Etagwo Sam please gitoka. Uyu karangu ni muriu. Cokeria mukuru thimu.
wa completion. Arenda nice. Nĩmakinya 2.1. Tukinya ithatũ. No 3. 3000 turekererie ndũmĩrĩri. No nginya ndũmĩrĩri ũyũ tondũ bũrũri ũrorete kũnyitana. Bũrũri. Arĩa matũraga nĩtwĩrwo relationship ĩno. Gaka nĩ koru kana igatĩrĩrĩ. Tũtingĩtĩkĩra. Jeshi no nginya tũkorwo tũkĩmenyithio. Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũkomi. Wĩnjĩra. Jeshi wĩnjĩra. Na by the way gũkũ tũrĩ gwĩtagwo home of Raha. Rĩu ona tũrĩ akenu. Home of Raha. Matinamenya nĩkũ, matinamenya. Ati the laughter is contagious. Yeah, man. Tũrĩ ũnjaugire mũgithi nĩ umĩte stage. Karangu tiga kũringĩrĩria atĩ tiga kũringĩrĩria kĩhiko kĩa Baby Top na Karaikũ ehe thĩna nĩwe Kĩha nĩkĩo ndĩretha ndũmaikanire Dithemba wiki mũnene ya mũthonia riama Karaikũ asome number plates. No nginya wewe to prepare roja ni tondu kai uhoro ucio ndithie ndagirikirie okay we muthoni waku ni wa Kenya kana ni wa Uganda yona ti uguo ma hau twakinya 2.6 no turagithie aikono na kigwa wo kina nyina Elija wa rugongo nyina na nyina wa Kianda na wa Kiriko by the way ego tatu ura kigwa na ni gukiumagara ni kiumagarite ni ngithiete UK ire ni wa Kianda ni thiete UK ni thiete ndo gataro ni thiate kwa nyina ajeni wa Kiambu okay yasi mo kere kole makinya mali nyina Elija tandatu lakini Karaiko na muthoni mwe best no the mali akuri atari kuongerera shughuli no the mali akuri no ai vedo sasa ya misumari Mudandoko kiaria itu cia gwaka Mudandoko kokogo uyu kokogo Kwanza na mapleti ya Yuba Roke Mary James na ruja na ugire ulwa ko ugire ate mundu arome na mapleti athiete ole aruga shomoke au ni arumanire ugire ngari yake already ne nyumu irima no me shomoke mundu ura ndari aterere turajuira mugithi mukoru ukinya ndirakinyira the train stop asante sana riu tukiri haha na tutikiri na uru kumugeithia igikora itaina no nginya kakonge kakaundu gakoni ndigane ndirarora niguo concentrate riu gwambite kurigwo muingireire kuri kä ndiraine uguo ati kwaje hari mundu ati uyo mtu akona someone mukolino ni athire ati hari mundu rauga no wakona mutikaroge oya tago Jose wa Biden mako yo ndona ho ni mu ko yo gutiri mako yo kira wahoya nikyo baada tutigetie ngiri imwe twahinga ngiri 3 riu tukiarie ndona ikwario turenda ciario itaita kuithia karebo kau ire ikwario ici nä ikwario nacio cario tukono itikwario muthenya ũyũ wa ndũ kĩa mũna hold on DJ 1 2 3 break the news now
Ndeto iria mugwetorire riu nicio ndirenda kwaria. Mahetoka nĩ 3.1. Tukinya 3.2. 3.2. Ndeto icio reke ndwe. Ai nĩ kwaria. Wona ngerete ũguo na nĩ ona kwĩna karaiko kajunia. Ici nĩ kwaria. Nĩ kwaria. Ati ambieni watu wa Kenya Power waturudishie stima kabla. Hapana, weka tu hivyo. Ni wakati wako wa kuteseka. Ni wakati kama kwani hakuna stima. Doguo. Ndio mũndũ rũme ahurũkaga rĩ. Rũcio. Thiĩ gwakwa. Kale nyina asipora. Kale nyina asipora wagatondo South. Aria nyina muraya. Nyina muraya wagatondo North. Wanda oli. Koko kwanyu. Nyina muraya wa mwehoko. Omwere gari. Provided no kohota kuhonia. Provided guotha no kohota gutwara kabagara ri. Agiko gwitu kwari nyina inde wa rugongo. Wakiriko wa rugongo wakianda. No the mai akuriru. Riu tiga nyu murare tukutukwa na mutiwe githomo. Aja githomo gitu ri. Githomo gitu waikaikane kuroto warotagirwo kero. Uyu ri ni arabatara muiru. Ayoterwo. Wakejerira joru-ini yakothi. Kuroterwo. Rira Nyiraje ndio agethagora. Kirikia ukihera ithio. Aja gwitu gutire rikiki icio murauga. Gwitu ni iria clear. Raini. Clear line. Yani man mwendete kuroterwo na ino kuroterwo diga gukugaroterwo. Stop smoking, you sleep. Good night. Riu tukire haha. Riu twiki 3.5, 3.6. Riu ni tuheane horo. Undu wa mbere ndenda kwamba tondu nini ikurekereria ndumiriri ri getugeithanie. All right. Geithia andu. Reke Jose ambiririo kama na Sit back, relax and enjoy. Wakirire gopi. Yes, Wetagwo Jose wa Bidan, reke atugeithie. Njoke riu nini ni ngwaria. Okay. Thank you muno ndamugeithia mashabiki ma Karangu Muraya Mr Wonderful. Twi hamwe na Waithaka wa Jeni na Madam Baby Top tukiri haha nigetha tumwaririe na tumurekererie ndumiriri ya bata muno irio hariririo ni njamba ici cia wira na tukiri guku mwena wa kou turi guku mwena wa turi akuga niku mwena wa State House na riu tukirie kuigua ndumiriri ya bata muno irio kureherwo ni njeta mwenye Sepida ni wanyu kushakusha. Amen. Karibuni sana. Amen. Riu ro akunyere tumuno rugaga uramakio niki uramakio niki nawe uri mwana wa Ngai uria wiguru athinika niki ta mundu tari murumbuya na wi wa munene gitige kumaka na ndugatangike thina waku no kaundu kanini he Ngai ndugakijwo kimakio ni kabagara ndukamake kiu kirakumakia thina waku kiu kirakumakia ni kaundu kanini muno he Ngai kanini kabisa na Ngai ndangikurehe guku thi akoima kabagara ni uhoro wa ni mwihokeku muno no nginya kamere ringi he nikigitumaga witange no karigandirwo wi wa muthamaki utoire uriraga utuko na muthenya ni undu urio inyiriirio ayutamenyaga turia mwathi Jesu andio tukuagira mareithi twaremwo tukiuga ati atheru tukiria muhonokia Jesu tugimakio niki kingi gututigithania na wendo uria twendete naguo ine mathina kana kunyarirwo acio matingitutigithania na Amen. Ucietagwo Joseph Bidan Karuheni na kangi now all the way from Mathioya Kiabuthia tukagucie rugongo etagwo Mr Handsome
Karaiko master. Kile go kuyo tutie na uru. Todo wa Wajane brothers. Todo wa nyina wa Elija Rugogo. Neije tago kama wana wa Jeni. Muini mwero urageria kuyukiriria. Na rwimbo ngaruguria Sunday mweri 11. Address. Aria burudani. Address. Kamuhiki wa kuregire. Kamuhiki wariho. Etagwo Flora. Watagwo Flora. Ndamuna ndenda kumuhikia kajira jambe jeterere. Kajira wa Jeni ria muri na gukuja no reka atia. No reka atia karangu. No ratuika muri. Tira uru. Goka ukibukeje na kumwe break news twina cio ha. Kumenya turagithia ne mungu.